Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo twaũmbũra na tũnua twitũ atĩ nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku. Tũcemanĩtie gũkũ nĩgetha ũcemanie na merirĩria ma ngoro citũ. Tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno tondũ gũkũ nĩkuo mĩtũrĩre itũ ĩgarũragĩrwo. Tũcemanĩtie gũkũ nyũmba ĩno tondũ gũkũ nokuo kĩhonia kĩa ngoro citũ na mĩtũrĩre na mĩciĩ itũ kĩrĩ. Tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma kiumia. Ihinda rĩa heho Mwathani ũgatũikaria, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera, ũgatũhonokia kũrĩ ikuũ iria ikorete andũ arĩa mahurũkĩte kiumia gĩkĩ, ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino yothe ĩrĩa ĩkorete andũ kiumia gĩkĩ. Twaimagara twathiĩ kũmatha, Mwathani ũgatũma tuone, ũkarathima ithuĩ hamwe na ciana citũ ona ciana cia ciana citũ. Tũcemanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tondũ haha nĩho mĩĩrĩ itũ ĩhonagĩra, na nĩtũgũgũthaitha nĩgetha arĩa mokĩte marĩ arwaru kana arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria na nĩ arwaru, ndũgetĩkĩre service ĩno ĩthire ũtarĩtie kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa ngoro ona mĩĩrĩ ona meciria. Kũrĩ andũ arĩa tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, kũrĩ maũndũ twanerirĩria mekĩke na matirĩ marekĩka, kũrĩ maũndũ twakũhoire kĩambĩrĩria kĩa mwaka na tũtirĩ tũrora makĩhinga. Ũndũ ũmwe Mwathani, ngoro citũ itegwĩka tũtigũkua ngoro, no nĩtũgũthiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria na gũgweterera. Kũrĩ kũũrĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte, nĩtũũrĩirwo nĩ andũ aitũ mwaka-inĩ ũyũ, nĩtũũrĩirwo nĩ mawĩra mwaka-inĩ ũyũ, nĩtũũrĩirwo nĩ arata aitũ mwaka-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthiĩ ũkĩhonagia ngoro citũ na gũthiĩ ũgĩtũthondekaga, na nĩgetha tũikare o ta ũrĩa we ũngĩenda. Tũcemanĩtie haha Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie na kiugo gĩaku kũgerera kũrĩ ndungata yaku mwana wa ithe witũ Mary, na nĩtũgũkũhoya nĩgetha ũmũthagathage nĩgetha ihinda rĩa kinya rĩa gũtũrĩithia na kiugo gĩaku. Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarĩria ũgereire kũrĩ we na nĩgetha ũhonie bamĩrĩ citũ. Rĩu tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ kana kũndũ gũtiganĩte, amwe me mawĩra-inĩ, amwe me ng'endo-inĩ makiumagara. Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe, tũrathime na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Karibuni sana thĩinĩ wa service ĩno, tũgũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa mabuku maitũ tũthiĩ na mbere na ibada. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirwo nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũirĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Ũrĩa Ngai aũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, tũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ o mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbĩra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, rekei tũikare thĩ, na arĩa mekũhota gũturia maru maturie, nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene,
no nĩ ũndũ wa mũrungo Jesu Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkagũrũmĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhe mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera na ndũgatũre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Timwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Njagĩrĩirwo nĩ gũthũũra maũndũ maganu mothe. Njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Shaitani ciothe, indo cia Shaitani ciothe. Ũciarereke Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa na njĩkĩre hinya werũ, na njĩkĩre hinya werũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kwe mamwĩhokete na marĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na aromwehereria mehia manyu mothe, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame ithuothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhanagia na gwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Tũikare thĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ hinya, kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo hinya wakwa, cigane kiugo gĩkĩ gĩaku kĩheaga hinya waguo gweterera hingĩrĩ ndahoteka.
ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Ayubu 42 kwambĩrĩria mũhari wa 10 nginya mũhari wa 17, na nĩ ngũthoma. Na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria arĩ nacio mbere. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na arĩ a nyina othe ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba, magĩkĩmũrĩrithia, makĩmũthathaya tondũ wa ũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Ningĩ akĩmũhe o mũndũ gatuĩka ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa marigĩrĩrio gũkĩra rĩrĩa rĩa kĩambĩrĩria. Akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 1,000. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Hapuku. Na bũrũri wothe gũtionekire andũ anja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua a mũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140 akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩaya gũkahingia njiarwo 4. Nake Ayubu agĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno. Ngai arathime kiugo gĩake. Ciakwa na ningene tawa wa magũrũ makwa. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mariko mũrango wa 5 kuma mũhari wa 21. Mariko 5 kuma 21 na nĩ tũgũthoma. Nake Jesũ arĩkia kũringa rĩngĩ na marikabu akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩũngana harĩ we, nake arĩ hau magũrũ-inĩ ma iria. Na gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na amuona akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ, akĩmũthaitha mũno, akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gakirie gũkua, ndagũthaitha ũke ũgakaigĩrĩre moko maku nĩguo kahonio gatũũre muoyo. Magĩgĩthiĩ nake, na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkamũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau
iurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Nake Jesũ, tondũ nĩamenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woima kũrĩ we ũrĩ kuuma, akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩũria, nũũ wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria nũũ wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ gĩgĩkũhatĩka? Nake akĩroranga one ũrĩa wĩkĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo. Akĩmũgwĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wothe wa ma na ma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ na ũhoro, ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi makiuga, mwarĩguo nĩakua. Ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Nake Jesũ atekũũria ũrĩa kweranwo, akĩĩra mũnene wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. Na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe matwarane nake tiga Petero na Jakubu na Jona ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio wa thunagogi, nakuo akĩona ironjo na andũ aingĩ mekũrĩra na magakaya mũno. Na arĩkia gũtonya akĩmoria atĩrĩ, mũraronja nĩkĩ na mũkarĩra? Mwana ti mũkuũ, no toro arĩ. Nao makĩmũthekerera. Nake arĩkia kũmoimia nja othe, agĩtwara ithe wa mwana na nyina na arĩa mokĩte nake. Agĩtonya kũu mwana arĩ, akĩnyita mwana guoko, akĩmwĩra atĩrĩ, Talitha kumi. Nakuo wataũrwo nĩ ta kuuga, kairĩtu gaka, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Nako kairĩtu gagĩũkĩra o rĩmwe, gagĩtwara, nĩgũkorwo nĩkahingĩtie mĩaka 12. Makĩgega kĩgegearo kĩnene mũno. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo tũrũgame arĩa mangĩhota kũrũgama, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũthĩrĩirie mũtharaba wa Kristo, tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na andũ arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Hamwe ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrio guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatho, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya, tũturĩtie ndu, tũhoe ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ iria rĩkũrehwo thĩinĩ wa screen citũ, tũnyitanĩre hamwe ithuothe. Ithe witũ wa tene na tene,
meciria maitũ nĩ mahũthũ na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa mahĩtia ma ũhonokio. Nĩ tũngĩkũhoya Mwathani atĩ ũtũririkani ũtũrĩkĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya, ningĩ ũtũkinyanagĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũgũtũngata na kĩyo na wĩhokeku, nĩ ũndũ wa gũtheria ũthamaki waku o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Tũkũnyitanĩra hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũthingu, item number 25 thĩinĩ wa mabuku maitũ. Nyitanĩre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ arĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Ũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya ma tene na tene, na tũgathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai, na noguo tũkũgĩa na mweke wa kũmũnyita ũgeni mwarĩ wa ithe witũ Mary wa Chege. Mwarĩ wa ithe witũ Mary we hamwe na mũthuri wake matungataga diocese ya Nairobi, kanitha wa St James Buruburu, nĩkuo maratungata kwa ihinda rĩrĩ. Mary na mũthuri wake nĩ arata akwa a kuma tene, na nĩ tũtungatĩte hamwe nao na nĩ tũteithanagia thĩinĩ wa ũtungata. Mwarĩ wa ithe witũ, karibu sana. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũtarani maũndũ-inĩ megiĩ mũtũrĩre, gwĩtagwo na gĩthũngũ she is a counseling psychologist. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa athomeire, na gwĩraga andũ a service icio ingĩ nĩ okaga thĩinĩ wa mĩtandao kana redio, na mũno mũno Inooro nĩ egũtwĩra rĩrĩa okaga akĩaria maũndũ megiĩ family na maũndũ megiĩ ihiko. Na koguo mwarĩ wa ithe witũ, karibu sana, ũkĩarĩria andũ amwe me haha arĩa mĩtũrĩre ĩikarĩte ũrĩa ĩikarĩte, nĩgetha Mwathani akũhũthĩre nĩgetha tũhonie mĩciĩ itũ. Na praise team, karibuni sana, mũgĩtũtongoria ihinda rĩa gũthathaiya na kũgoca Mwathani. Mwathani agocwo. Ngai tũhũre hĩ tũgoce Mwathani. Ndatoire tana waerikana koyoya na iromo negũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana nyenenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, we ndũrĩ waroria ũkĩona kũngĩ, ũguo ndianatuĩka ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ ndatuĩkĩte rĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova
wandie okenirika ekionye ndigeriganirwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega ndigeriganirwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega gĩtũngano gĩkĩ Ekona baba gĩgĩtirĩrĩtwo gĩgĩta ciro nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndigeriganĩrwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega ndigeriganĩrwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega wĩmĩndona gwaku kũrĩ umithio wĩkanaime ciaku kũrĩ kĩguni ũguo watu ũguaniriri njire ngumo yaku ĩrute wothe ndigeriganĩrwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega tũtingeriganĩrwo Ocoka wandirikaneire ugane wega Emmanueli wa Ngai nĩndirikanĩte ekionye ndacoka ugane wega ũhoro wa muoyo ndiranganagia mũteteri moyo ndoigire kũnarĩa muoyo ketenagaconorithio ndoigire naniĩ ngakena teaĩna muona Jesũ makĩwitũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha tirero nĩndĩrireirie muoyo nomwa nani Jesũ agwete wako shaitani ndehota nomwa naniĩ ngakena teaĩna muona Jesũ ngakena na ndĩmũgoce Jesũ na ndamenya kũna tĩca tani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna tĩca tani ndakanyona rĩngĩ ngakena teaĩna muona Jesũ makĩwitũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha makĩwitũ nĩ namo maitho makwa nĩ makerorera na guoko gwakwa nĩ gũka ĩtia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka ĩtia Jesũ muoyo ngakena teaĩna muona Jesũ makĩwitũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo ngakena teaĩna muona Jesũ makĩwitũ nĩ wakinya
maria theru na rũĩ rwa muoyo na tarĩrĩ cicio na rũĩ rwa muoyo na tarĩrĩ cicio na kahinda muona Jesu Natia muona Jesu aduri to hidaru higa aduri to hidaru higa de Jesu tumia to hidaru higa de Jesu Jesu ne wa higa higa Jesu ne wa higa higa kanida to hidaru higa Besye ito hido higa de Jesu Jesu ne wa higa higa Jesu ne wa higa higa Jesu ne wa higa Jesu akwarĩwe hitho waku tũmũkaĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũgĩtũhitha kũra ũrĩa mũndũ tangĩtũkinyĩra we nĩ Ngai mũnene ihiga rĩa koine tũkũhoya atũhithe thĩinĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ wega wake nĩ ũtũigaine maũndũ-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa ũhinyaru witũ na kũrĩa tũremagĩrĩrwo Jesu nĩ akoragwo ena bata wa gũtũteithia na twahutia gĩtũũro gĩake nĩ tũgũtuĩka a kũigua wega na tũgũtuĩka a kũhonio nĩwe
harĩ ũrĩa maigua cangĩkuona Jehova. Wĩitho wakwa nowe, na mũro wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we. Gũcokeria ngatho mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa na twaiga gũthera na kwagĩrĩra nĩwe mwathani witũ. Thengio Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria ũhoro wa kũhona na gũcokereria mwathani. Nĩ tuoka mbere yaku na nĩguo Ngai witũ, kũrĩa guothe tũkoretwo tũtitikĩte ndwari, kũrĩa guothe tũkoretwo tũkĩrũa na mathĩna ma thĩ ĩno, na mĩciĩ itũ mwathani ĩkaga thayũ. Nĩ tondũ wa gũtirĩ na thayũ, nĩ kũrĩ na ndwari mwathani, ndwari cia meciria, ndwari cia kĩhiko, ndwari cia mwĩrĩ mwathani, ona cia meciria. Twacirehe harĩ we mũthamaki wa ũtũũraga muoyo, na nĩguo tũhonie Ngai. Mwathani wa thamaki, twahoya mathaa marĩa kana mahinda marĩa tũkwaranĩria ciugo ciaku, mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro ũikaranie hamwe na ithuĩ. Maroho marĩa mokaga gũtwagithia kĩene, gũtũrehera toro, gũtũrehera ithagathago, gũtũrehera meciria moru, nĩ twamakũma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tondũ ithuĩ nĩ tũrenda kũhona, ithuĩ nĩ tũrenda kuohorwo, ithuĩ nĩ tũrenda kũrathimwo nĩwe, na nĩ tũrenda gũcokererio nĩwe Ngai. Rĩu tweneana kũrĩ we Ngai, niĩ ndendeana kũrĩ we mwathani, na nĩguo ũhũthĩre, neane ndũmĩrĩri yaku Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twetĩkia. Amen and amen. Tũikare thĩ, ndĩmũgeithie mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũrĩega? Mwathani Jesu aroneneha, mwathani akumio. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩ ngũrutĩte andũ a rũcinĩ, ndikĩũĩ kana nĩ ngũmenya ũrĩa tugaga na Gĩkũyũ. Ngai nĩ mwega mahinda mothe, niĩ ndĩ mũira, na mahinda mothe niĩ no ndĩrathiĩ na mbere kwagĩra. Kau nĩ kega, githĩ tiguo? Ngai nĩ mwega, niĩ ndĩ mũira, tondũ nĩ ũkire na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ wĩho na wĩ mwagĩrĩru, githĩ tiguo? Na mahinda mothe no ndĩrathiĩ kĩagĩra. Ta nĩ twĩrute, Ngai nĩ mwega, niĩ ndĩ mũira, na mahinda mothe no ndĩrathiĩ kĩagĩra, no ndĩrathiĩ kĩagĩraga. Good. Thank you mũno Canon Archdeacon nĩ kũnjĩta gũkũ na nĩguo tũgayane na andũ aya Ngai atũhete, na nĩ tondũ ona wa kũreka ndũgame pulpit-inĩ ĩno yaku, tondũ nĩ yaku, na ũkareka njũke tũtungate hamwe nawe na leaders na Kristiano aya. Ũhoro ũcio ti ũhoro wa kawaida. Nĩ mwaigua ũrĩa njĩtagwo, ndĩ mũhonoku. Ngai nĩ ahete ũhonokio mwerũ, nĩ tondũ nĩ wega kũririkanaga atĩ nĩ twĩtĩtwo, na nĩ wega kũmenyaga wĩna testimony, wĩna wĩira. Niĩ ndĩ na wĩira, Ngai nĩ ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini, na nditũrĩte na wĩira ũcio wa kairĩtu kanini, nĩ tondũ njerũhagĩrio wĩira wakwa o mũthenya o mũthenya, na nĩ ndĩraigua kũnyiha mũno na kwĩra Ngai niĩ hake nĩho ngwenda makĩria, tondũ ndiũĩ nĩ kũ kũngĩkorwo na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Ona arĩa maigaga niĩ ngeretie maya ngageria maya, nĩ moigaga gũtirĩ handũ hangĩ harĩ thayũ ta haha. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo nĩ twacoka kwĩra Ngai o mũthenya wa kiumia, do you know
Ngai mahinda mothe makoragwo me ma kũgoca na ma gũcokia ngatho, no ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũthenya ũtengetwo, na nĩguo tũke tũigue wega tũkĩmwĩraga nĩ the niĩ angĩkorwo he handũ ndenda mũno gũkũ nĩ haha ha kĩgoco gĩkĩ. No kũrĩa Nairobi tũtigocaga na Gĩkũyũ, njiguĩte cama njiguĩte wega, ndaigua wega mũno, hau nĩ hega mũno, very nice. Rĩmwe it's so nostalgic, ĩtũmaga mũndũ aigue ũririkane kũrĩa twarereirwo, makeca twanathiĩ, ithomo cia ciũngano twanathiĩ. Niĩ makorwo ndĩ wa hakuhĩ, gĩkĩ nĩkĩo ingĩũkaga gĩkĩ nĩ gĩatũma no Gĩthũngũ rĩmwe ciugo nĩ ciũragĩra kũu cikaga kũingĩra wega, na ona Gĩthweri no ici maciraingĩra nginya nyama-inĩ. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ nĩ kĩega, gĩtũmaga cingĩre nginya nginya nyama-inĩ. I felt so nice, it was so good, it refreshed me, mimi ni refresh sawa sawa. Tukaina gũkũ tukaigua wega, so nĩ ndakena mũno na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka tũgwatanĩre hamwe na tũrore ũrĩa Ngai arenda. Nĩ mũkoretwo na ihinda rĩa gũthoma na ihinda rĩa kũrora ũhoro wa kũhonio na gũcokererio kwa bamĩrĩ citũ, kwa mĩciĩ. Na Njitiko nĩ aranjĩraga nĩ mũthiĩte na mbere mũgĩthomaga, no mũthĩ nĩguo mũrarĩkĩrĩria ndeto ici mweri ũyũ, no ti gũcirĩkĩrĩria gũciĩkĩra atĩ full stop, nĩ gwĩkĩra koma. No mĩciĩ-inĩ maũndũ marĩa mothe mũkoretwo mũgĩthoma-rĩ, mathiĩ na mbere magĩtherũkaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩkũ? Mĩciĩ-inĩ ĩyo, na ndeto ici ithiĩ na mbere igĩkagwo wega. Na nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, healing nĩ kĩ? Kũhona nĩ kĩ? Na ngona atĩrĩrĩ, kũhona nĩ kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ, ũgima wa meciria, nĩ kũhona, nĩ kwehererio ruo, nĩ kwehererio mĩnyamaro, nĩ kwehererio kĩeha, nĩ kwehererio maũndũ marĩa mothe matũthumbũraga. Ũkehererio ruo rwa mwĩrĩ, ũkehererio ruo rwa ngoro, ũkehererio ruo rwa meciria, ũgasetwo free and free indeed. Bwana Yesu asifiwe. Ruo ruothe rũkeherio mamu, ruo ruothe rwa meciria, ruo rwa ngoro, ruo ruothe rũrĩa rũkaga rũgatũma twage thayũ rũkeherio, ũkahona, ũgatuĩka nĩ weheranĩirio na mathĩna. Nakĩo kiugo restoration rĩ, ndarora-rĩ nĩ gũcokererio, gũcokererio ũgacokio harĩa wambĩrĩirio. Bwana Yesu asifiwe. Restoration gũcokererio kwa ũgima wa mwĩrĩ, gũcokererio kwa bamĩrĩ yaku, gũcokererio kwa biacara yaku, gũcokererio kwa maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega, na nĩmo tugaga repair, refresh, renew, re-establish. You can add and add and add. Rebuilding, praise be to God. Gũcokererio kwa bamĩrĩ ĩkoretwo ĩ ndwaru, mũthuri mũrwaru, mũtumia mũrwaru, ciana ndwaru, biacara ndwaru, mawĩra maku marwaru, bũrũri mũrwaru, kanitha mũrwaru, ũgacokererio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩyo tũraiga healing and restoration. Na tũkarora maũndũ marĩa tũngĩenda kũrora nĩ rĩrĩ, atĩ what do you need as an individual and as a family? Nĩkĩ gĩkĩ ũrabatara nĩguo ũhone we mwenyewe na family? Tondũ nĩguo ũhonio ũke, no mũhaka wambe ũmenye nĩ ũrabatara gwĩka atĩa? Kũhona. No mũhaka ũmenye nĩ ũrabatara kũhona. No ũrabatara kũhona kũ? Nĩ mwĩrĩ okorwo nĩ ũratura-ĩ, no mũhaka uge nĩho ũratura. No ndagĩtarĩ nĩ matũcukagĩra gũtinda tũkiuga niko na maumivu ya hapa na pale, na especially tũmĩaka twambĩrĩria gũthianga, tũramenya kana nĩ maru, kana nĩ mũgongo, kana nĩ mabega, kana nĩ nda, nĩ maumivu ya hapa na pale. No nĩ twagĩrĩire gũthikĩrĩria nĩ ha exactly, nĩguo ndũkaheo ndawa ya nda na hĩndĩ ĩyo ũraturwo nĩ mũgongo. Nĩ wega mũno ona mĩciĩ-inĩ rĩrĩa tũrwarĩte, nĩ wega tũmenye nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno mũciĩ witũ ũrwarĩte. Nĩ marakara-ĩ, nĩ kũiguaga thoni-ĩ, nĩ kũiguaga nĩ ha mũciĩ waku ũrwarĩte. Mũciĩ waku ũrwarĩte kwaga kuohanĩra-ĩ, andũ kũgĩa na wĩiru, tondũ ona mĩciĩ andũ nĩ magĩire na wĩiru mũno. Ũgakoraga brothers
nĩ ciagĩire wĩiru atĩ ona brother ũrĩa ũngĩ Ngai nĩ aramũrathimire na gakari agathiĩ he mami wao akamwĩra ũcio ndũkamũhe igai inene, kana gũtithiaga ũguo, na andũ makambia kuoyanĩra mabanga, andũ makambĩrĩria kũmenana, makona ũcio tathire wega, makona ũcio tendetwo nĩ mami wao tondũ nĩ araheo gathani ka irio, tondũ ndakĩrĩ na wĩra hihi nĩ agĩtuĩkire mũrebi, nĩ tũgũkĩmate. Ona magĩkorwo marebetwo nĩ tũkĩmate mamu, tũtiĩmate no aitũ, na warĩa angĩ mageciria we nĩ kũmatũnio matũnĩtie, gũkagĩa mbara, andũ makahũkana, andũ makaga kwendana, na gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno. Kuoguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ we ũrakũrĩa, wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũrakũrĩa? Na nĩguo twĩyũrie maũndũ macio rĩ, no mũhaka twĩririkanie nĩ mathĩna marĩkũ mũno matũthĩnagia, nĩ mathĩna marĩkũ mũno mathĩnagia mĩciĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ mũciĩ waku ndũhanaine na mũciĩ wakwa, mũciĩ wa nyina wa Kamau ndũhanaine na wa nyina wa Njoroge, mũciĩ wa nyina wa Wahĩto ndũhanaine na mũciĩ wa nyina wa Wanjikũ. Mĩciĩ nĩ kĩ? Mĩciĩ nĩ tofauti, mĩciĩ ndĩhanaine. Mami wa mũciĩ ũrĩa ona angĩkorwo mwega atĩa, ona angĩkorwo ahoyagĩra ciana ciake atĩa, ona angĩkorwo ekaga atĩa, ndangĩtuĩka mami. Mami witũ ona angĩkorwo hana atĩa, ũcio nĩwe mami wi. Ona angĩkorwo ndarĩ magego, ũcio nĩwe mami wi. Ona angĩkorwo magũrũ mahana atĩa, ũcio nĩwe mami wi. Ũcio nĩwe mami witũ. Na nĩkĩo tũkaiga mĩciĩ ndĩhananaga, na twamenya mĩciĩ ndĩhananaga tũgakĩrora mathĩna marĩa mathĩnagia mũciĩ waku. Mũciĩ waku rĩ, ũthĩnagio nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ mĩrimũ ĩmũthĩnagia ĩkanina mbeca cianyu, mĩrimũ ya kansa, mĩrimũ ya nakũ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ĩthĩnagia andũ magatuĩka nĩ mathĩna? Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ĩkũthumbũraga ũkaigua nginya ndũngĩhota, ndũrĩ na thayũ? Nĩ diabetes nĩ high blood pressure nĩ mĩrimũ ya matũ nĩ mĩrimũ ĩno ĩrĩkũ ĩgũthumbũraga ũkaigua nginya ndũrĩ na thayũ? Ona woka nyũmba-inĩ ya Ngai ndũngĩigua ta ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ kwĩyagĩra bata kana nĩ atĩa? Tondũ andũ aingĩ nĩ meyagĩire bata, nĩ meyagagĩra bata, nginya ona ekĩraga kuo kĩgerora gĩcicio-inĩ akaiga rĩu ũyũ no, ũyũ yani ona ndahana, ona ndangĩyenda. Nĩ mĩrimũ ya kũgĩa na stress, mathĩna ma meciria tondũ macio namo nĩ mathĩna mathĩnĩtie andũ mũno. Andũ makagĩa na mathĩna ma meciria atĩ hĩndĩ ciothe maraigua marenda gũkua, maragĩa na merirĩria ma gũkua tondũ nĩ maraigua nĩ makinyire mũthia. Rĩrĩa mũndũ agĩa na depression na agĩa na stress, makoragwo me kanyũmba-inĩ kahana ta kaihũrĩte nduma. Na nĩ wega kũmenyaga rĩrĩa mũndũ ũcio na mathĩna ta macio, we mwenye kana mũndũ wa family ũcio nĩ thĩna ũngĩtũgia mũno makĩria, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtuĩkĩte atĩ nĩ tũtuĩkĩte broken, nĩ tũgĩte na mathĩna ma kwĩnyarara, mathĩna ma kwĩrigwo, mathĩna ma kwĩyagwo, mathĩna marĩa mangĩ nĩ ma ng'aragu. Ng'aragu yahota gũkorwo nĩ ng'aragu ya mbeca, nĩ ng'aragu ya irio mĩciĩ. We no wĩcirie tondũ nĩ waikara mũciĩ, nĩ waihũrĩra andũ aku kũrĩa andũ mararara matoĩ kĩrĩa mekũrĩa. Na especially ihinda ta rĩrĩ, economy itũ ĩkoretwo ĩ njũru mũno, kũrĩa andũ biacara ciao nĩ ihingĩtwo, biacara ciao nĩ irathiĩ ũru. Mũndũ aroimagara rũcinĩ ũkona mũndũ no kwĩyarĩria areyarĩria agĩcoka, tondũ acoka atinda ũguo nĩ ahingũrire, no nahingũra gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramũria nĩkĩ arendia. Agatuĩka nĩ arĩ na thĩna tondũ ndaramenya nyũmba ĩyo ya wĩra akarĩha nakĩ, ndaramenya akarĩha nakĩ nyũmba yake ya gũikara, ndaramenya akarĩha nakĩ marĩhi ma cukuru, ndaramenya akarĩha nakĩ maũndũ marĩa mamũgĩtĩte. Thitima ndoĩ ekũrĩha nakĩ, maĩ ndoĩ ekũrĩha nakĩ, ndoĩ maũndũ megũthiĩ atĩa. Nĩ kũrĩ na ikuũ nyingĩ cionekete, ikoneka bũrũri-inĩ, ikoneka mĩciĩ-inĩ, ikoneka maũndũ-inĩ marĩa marĩ maingĩ, na andũ makaigua nĩ marĩ na guoya wa ikuũ. Andũ makaigua nĩ marĩ na guoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ona andũ gũkua kĩroho
makaigua matirĩ na hinya wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũkona andũ nĩ makuĩte kĩroho aingĩ. Koguo tũkeyũria atĩrĩrĩ, na nĩguo tũmenye nĩ tũrenda kũheal-rĩ, kana nĩ tũrenda kũhona-rĩ, nĩ tũrenda gũcokereria-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire kũrora, kana nĩ atĩa, nĩkĩ Ngai aroraga, nĩkĩ Ngai gĩkĩ atuĩkaga wa gũcokereria. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ Ngai nĩ acokagĩrĩria andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ acokagĩrĩria andũ. Ngai nĩ agũcokereria mũtumia, Ngai nĩ acokagĩrĩria mũthuri, Ngai nĩ acokagĩrĩria mwanake, ona mwana, Ngai nĩ acokagĩrĩria andũ. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mũndũ, Ngai na nĩ ũrathiĩra thĩna wa meciria, nĩ ũrathiĩrĩra thĩna wa mũciĩ, nĩ ũrĩ na thĩna wa mbeca tondũ nĩ ituĩkĩte cia kũhutio. Rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ acokagĩrĩria andũ. Ngai nĩ acokagĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩna thĩna, ũgakorwo nginya ndũrahota gũthiĩ, Ngai akahutia magũrũ macio, akamekĩra ngirithi njerũ, ũgatuĩka wa gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ acokagĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ona ndagĩtarĩ mangiuga ndĩkũhonwo, Ngai akamĩhonia, nĩ tondũ we nĩwe mũhonania, we nĩwe wĩkaga maũndũ mega, we nĩwe Ngai ũtumaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ acokagĩrĩria indo. Ngai nĩ acokagĩrĩria indo ciaku iria ũrĩmĩte na moko maku, indo iria Ngai atũheaga, ci cia mbeca, ci cia thakame, ci ciake. Ngai nĩ acokagĩrĩria indo. Ngai nĩ acokagĩrĩria mahinda. Andũ aingĩ nĩ mateaga mahinda, kana mahinda mao nĩ makoragwo morĩte, no Ngai nĩ acokagĩrĩria na agatuĩka wega. Njĩtĩkĩriai njarie ũhoro wa maũndũ maya na njarie na kinyi, ũhoro wa maũndũ marĩa twagĩrĩire kũrora maya matatũ, nĩguo tũmenye nĩ tũrabatara kũhonio-rĩ. Maũndũ maya nĩkĩ twagĩrĩire kuona? Maũndũ maya no mũhaka matuĩke nĩ marathimĩka na nĩ maroneka. Atĩ twatua kwaria ũhoro wa mwĩrĩ, wa ũgima wa mwĩrĩ-rĩ, nĩ ũraigua for sure mwĩrĩ waku wĩna thĩna, mwĩrĩ waku nĩ mũrwaru, kwĩna ruo ũraigua, kwĩna thĩna wĩkuo, na rĩu ndũgũgĩikara o ũguo, nĩ ũgũkiumagara ũgakĩone mũrigitani. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũroneka, ũkona okorwo nĩ indo ciaku nĩ ciathira, okorwo nĩ biacara nĩ ĩrathira, nĩ maũndũ maroneka, okorwo nĩ ciana nĩ ciagire mawĩra, nĩ maũndũ maroneka, na maũndũ ũngĩthima uge na ndarĩ haha, rĩu ndĩ haha, kwĩna gathĩna na nĩ ngũbatara gũkarora. Nĩ ũrona hinya waku nĩ ũrathira, hinya wa gwĩka maũndũ, na nĩyo tugaga na gĩthũngũ, your physical well-being and you are lacking energy. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ twaragia ũhoro waguo nĩ wa emotions, wa mawigwi, tũmetaga mawigwi, your emotional well-being. No gekoraga atĩ nĩ ũrĩ na marakara, nĩ ũrĩ na kũigua shame, nĩ ũraigua guilt, icio ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ũkaigua nĩ ũrekora kwĩ mathĩna maragũthumbũra, kwĩna maũndũ marakũgia we wĩ mũtumia, we wĩ mũthuri, na ũndũ ũcio ũgekora nĩ wĩikaraga kahema-inĩ ga kwĩnyarara, kahema-inĩ ga kĩeha, kahema-inĩ ka wĩiru, kahema-inĩ ga kwĩnyihia, nĩ tondũ emotionally you are not well. Na ũndũ ũcio ũngĩ twaragia ũhoro waguo nĩ material things, indo cia thĩ ĩno. Ũgekora no gũte, no kwehera cirehera indo ciaku waheirwo nĩ Ngai, kana ũkoretwo ũthiĩte wega mĩaka igana ũna, ũgacoka ũkona indo no irathiĩ igĩthiraga. You are losing your things, wĩra nĩ ũrehera, na towe no ũkorwo wĩikarĩte haha ũraria ũhoro wa ciana ciaku. Rĩngĩ wĩ ciana 4, na mwana wa mbere akĩambĩrĩria wĩra mwega, agĩcoka ningĩ all of a sudden wĩra ũkĩambĩrĩria gũthira, biacara ikĩambĩrĩria gũthira. We tiwe wa mbere gũcemania na maũndũ ta macio. Jobu nĩ acemanirie na maũndũ ta macio, indo ciake igĩthira, na Jobu arĩ mũthuri mũtongu mũno, indo ciake igĩthira, ona nginya ciana ciake igĩthira. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai-rĩ ndaigana kũmũtigĩra hai, Ngai nĩ amũcokereirie, Ngai akĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ, na nĩ tũthomeirwo ũhoro ũcio. Ngai akĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ, Ngai akĩmũrathimĩra matukũ-inĩ make ma thutha,
ona gũkĩra ũrĩa arĩ mũrathime matukũ make ma mbere. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmũrathima na ciana, tondũ nginya ciana nĩ ciakuĩte. Nginya mũtumia wake akamwĩra ko tangĩruma Ngai ũyũ, no ndaigana kũruma Ngai. Onona mathĩna macio mothe ndaigana kũruma Ngai. Halo, nĩ maita maigana tuũrigagwo kaĩ Ngai athiĩte ũgeni, ũkaigua na ndũkwenda gũkaga kanitha, ũkaigua na ndũkwendaga kũruta taithi yaku. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya COVID-19 ngĩcemania na mũtumia twakoragwo nake wĩra-inĩ handũ, na akĩhe rũgano ũrĩa athiaga kanitha ĩngĩ, akĩhe rũgano ũrĩa akristiano a kanitha yao maraiga ũrĩkĩona twambe tũhurũke, nĩ tũtũrĩte tũthiĩte kanitha ĩyo mũno, nĩ onaga taithi rĩ, onaga taithi no kũrĩa ndĩrarĩa. Kĩmuria nĩ ndeto irĩkũ icio mũra entertain, atĩ gataithi no kũrĩa mũrarĩa, niĩ no kanyama ndĩragũra, gataithi no kanyama ndĩrerĩra o hau mũciĩ. Kĩmera rĩkĩ ngwĩre inyuĩ mwĩna thĩna na ti waguo, atĩ ona pastor witũ rĩu ona ndarahota kũrĩha nyũmba, ona nĩ arathire gĩcagi. Do you know, I really wept for that. Na reke ngĩkwĩre ngĩshare na another friend of mine, mũthuri ũngĩ wa PCA, akĩnjĩra Mary, njethera pastor ũcio, ndĩna nyũmba ciakwa kahawa wendani, no ũcio pastor no ngũmũhe nyũmba aikare nginya rĩrĩa kanitha ũcio ũkahota gũcokereria. And do you know that is what happened? Mũtumia ũrĩa acokaga kũhe rũgano, ũrĩa wamwĩra we no kanyama ararĩa, oinĩkire magũrũ merĩ. Kanyama tũgakĩrĩa wega. You know, we joke with God, we joke with fire. Hello? Maũndũ mamwe nĩ mokaga nĩguo wathamie kanua oramentate na ũrume Ngai. Reke ngwĩre mathĩna mamwe wonaga no mũhaka ũkorwo wĩ very careful. Nginya mũrimũ, nginya indo ikĩehera, nginya nĩ wega kuona Ngai. Na nĩ wega kwĩra Mwathani Ngai, ona ingĩthiĩrĩra rũgendo rũrũ Mwathani ndikage gũkuona, tondũ ndikwenda ũnume na ũrume ciana ciakwa na rũciaro rwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ona ihinda rĩrĩa twagĩte, ona ihinda rĩrĩa biacara cirathira, ona ihinda rĩrĩa bũrũri ũrahana tũrahana ũru, Ngai ndakareke tũkanamũconorithia. Praise be to God. Oguo nĩguo njĩraga Ngai ndũkanareke ngagũconorithia na rũrĩmĩ rwakwa ona maũndũ marĩa njĩkaga, tondũ wewe Ngai wĩ wĩiru. Bwana Yesu asifiwe. Angĩtwĩganaga nĩ kĩo gĩakwa, kĩo kĩrĩkũ? Twĩ matukũ 24 hours 7, si ndio? Tũkoragwo na 24 hours na thikũ cigana? 7. We ũrĩa ũkoragwo nacio noguo mamu ũyũ akoragwo nacio, githĩ tiguo? Gũtirĩ wandana wa mũgo, kwa Ngai gũtirĩ wandana wa mũgongo. Na Ayubu agĩte indo ciake ciothe, no Ngai amũcokeirie kĩndũ na kĩngĩ. Bibilia ĩtwĩraga amũheire airĩtu arĩa marĩ athaka mũno in the land. Praise be to God. Akĩmũcokeria mbũri, akĩmũcokeria ng'ombe makiri na makiri, akĩmũcokeria ngamĩra, akĩmũcokeria yoke of oxen, akĩmũcokeria female donkeys, akĩmũcokeria indo ciothe. Agĩcoka akĩmũrathimĩra anake ake na anake ake na anake ake, 4th generation. Bwana Yesu asifiwe. We hihi no ũkorwo ũgerete mathĩna ta ma Job, na Ngai agĩcoka akĩmũrathima, akĩmũhe mĩaka ĩmwe 100 hau ĩna, 140 years, and Job died an old man and full of days. Praise be to God. We atĩ wĩna mĩaka 70 no ũraiga ũkũrĩte nginya ona kanitha ndũgũka, ũkwenda gũikaraga mũciĩ, gĩathĩ kĩrehwo mũciĩ na no ũhote gũka kanitha. Ndũkĩna nĩguo ũkaigua mũgambo wa Jehova, ũkonaga andũ gũkũ ũrĩa mekũinĩra Jehova, ũkaigua wega, ũkera no ũmenye wĩna tũbeca bengi, tondũ wĩna mĩaka 70 na mĩaka 80 andũ hau ũkoragwo wĩ gĩtonga kĩnene. Wambũi na Njoki na Kamau marage gũtũmĩra kanyamũ, na kanyamũ kau ta maka ndũrathomithia, kanyamũ kau nĩ gaku ũrĩe. Na nĩ wonaga mũndũ ena mĩaka 70 na 60 no kuoha roho na ndekwenda kũrĩa wega. Ngai nĩ mamakaga mũndũ
ndekwenda kuria wega, mundu ndekwenda guikara wega, mundu ndekwenda guthie saruni akumuthwo tumaguru na thondeko turwara to ni akurire. No wakwira we mukuru Job akuire na miaka 100 riake aihuritwo ni matuko. Praise be to God. Haha no kuhereirie ona gutire mundu kuhereirie miaka iriko. We kinyanga na hinya era shaitani na mathina make mothe agotigithie. We ni uri ukiraga ugethamba ugekira gakuo kega ugathondeka gacuire gaku ukoimagara ugoka nyumba-ini ya Ngai ukainira Ngai. Hello, am I talking to someone? Tiga kuikara kanyumba-ini kau ga kwenyarara. Nie manio na ndikukuhiriria aya mathakarire uu aya marakinya ngogu onawe wari ho. Hello, onawe wari ki? Onawe wari ho na ihinda no riri kinya onacio marakinya ngogu tamiri wacege onao mambiririe gukinya kahora. O mundu ni ari na ihinda ria na wona wina miaka ukamenya wewe murathime na wewe irevu emwe na queen na kingi. What does the Bible says? That children of the children of the old are the crown to the aged. Crown igekiragwo no the queen gidatiguo. So it means you are equal to the queen. Tell that mom who is around you, you are a queen. Tell that mom who is around you, you are a queen. Where you young people, tell these moms they are queens. They are queens. These mummies, they are queens, and they adore. Kanitha mwega nyonaga ta ucio tondu ni menyaga aya angi makihongururuka guthie gwetha indo magikatia kwangi maturiite ni hindi marahoya nacio mahoyagira kigongona ona makihoera ciana ciao matingiriganirwo ni kuhoera kanoni na kanoni wao ndangiriganira. Praise be to God. Kuria gwitu St. James buruburu tondu twi andu aingi muno meiji iyo ngenaga muno to ni menyaga times mahoya wiki ino ni maingi. Praise be to God. Koguo muri abata aciari muri abata na mutari urakinya miaka utari uracemania na mathina ciana igathira maundu magekika we na Job ndaigana kuruma moka manini kana moke manene no tugwika atia bara no tugutoria family cihane ta ciratuka no tugutoria ciana ihane ta inyuire njohi airetu mahane ta maremire ni kumenya uria magirire ni gwika no tugutoria tondu uria twitite ni mutorania nake riu tukoria atiri na mahinda maria hiwanete utakumenya kiugo kia Ngai wateire ni tondu wa maundu ma dunia kacha itate cia tumia citare na bata maundu matare bata twamaigua twi koguo ri twiribaribe maundu matare bata maguturehera stress maguturehera mirimo ya ngoro ati tondu ni ukire kureherwo kamucene kanini wona nyina wang'ania ri ukambiriria kuhura ngoro tondu ndui kana ni oi tu ni tumaundu tutare bata tucuku na nginya na thuri thiko ici ni macukanaga tumaundu tutari twega twi turu twagutuma ngoro ihure kana ni uragera handu fulani ngoro ikahuraga tu ni turehaga stress na titwega. Ngai arenda atia? What is God desire? Ngai arenda turore kuria tumite maundu maria makoretwo magitucokia thutha ta family maundu maria makoretwo magitucokia thutha ithuĩ tũrĩ ta andũ agatwĩra no ende gũtũcokereria no ende gũtũhonia. Oh yes, no ende gũkũhonia, no ende kũhonia family yaku, no ende kũhonia kanitha, no ende kũhonia bũrũri ũyũ. Praise be to God. Agatũririkania rũgano rwa Bartimaeus harĩa Maki 10 all the way to 52, 46 to 52. Agatũririkania atĩ Bartimaeus ũrĩa atũrĩte na rĩrĩa aiguire Jesu nĩ arahĩtũka we akiumĩra na agĩtana Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩrĩra tha. No tondũ nao arĩa megwĩtwo Jews andũ aya meciragia mũndũ kũrwara na kũgĩa na thĩna angĩaga nĩ tondũ wa mehia make, noguo tiguo kũrĩ. Ona rĩu he mathĩna ũngĩkorwo namo
andũ mageciragia inyuĩ we kwanyu nĩkuo gũkoragwo na mathĩna macio, no ũguo tiguo kũrĩ. Andũ aya meciragia atĩ andũ arĩa makoragwo na disability, andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ makoragwo marĩ ehia, but hapana, haikukuwa hivyo. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahĩtũkaga nĩ makiragia Bartimaeus akire, tondũ mationaga ta Jesu angĩmuonera kamweke. Waga gũkorwo we nĩ ũkirĩtio, waga gũkorwo nĩ ũkoretwo ũkirĩtio, ũgakirio ũkerwo ndũkarie, nĩ tondũ wa mwana waku, nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maku marĩ ho, nĩ tondũ wa indo watigĩirwo nĩ mũthuri, na ũkoragwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda gũtunywo nĩ brother cia mũthuri kana nĩ brother cia mũtumia. Ndikwenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ, no rĩrĩ tiga gũkira. Bartimaeus etanire na akiuga, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩrĩra tha. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩra Jesu mũrũ wa Daudi akũiguĩrĩre tha? Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgũthumbũrĩte ngoro yaku ũroiga atĩrĩrĩ, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩrĩra tha? Waga gũkorwo nĩ mũrimũ ũkoretwo gũthumbũrĩte, waga gũkorwo nĩ bamĩrĩ yaku ciana itiraiguithania, waga gũkorwo nĩ mwana worire akĩaga mbugwĩro, nĩ atĩa ũyũ ũrera Jesu mũrũ wa Daudi akũiguĩrĩre tha? Bartimaeus rĩ, erĩ na wĩtĩkio warĩ mũnene mũno, na nĩ amenyaga atĩ Jesu nĩ Mesaya, na agĩtĩkia atĩ ũyũ Jesu nĩ wa mbarĩ cia Daudi, na nĩ oĩ ũndũ no wĩkĩke. Na Bartimaeus akĩrega gũkirio, na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake Ngai, nake Jesu rĩrĩa oririe Bartimaeus nĩkĩ ekwenda, Bartimaeus akiuga, ngwenda gũcokerio kuona gwakwa. Praise be to God. Nĩkĩ gĩkĩ ũngĩenda gũcokerio nĩ Ngai? Kwaga gũkorwo nĩ indo cia ciana ciaku ciorire, kwaga gũkorwo nĩ wathomithirie ciana na itirĩ ciona maũndũ, kwaga gũkorwo nĩ wacithomithirie na irarĩa oka mũcara gaku ga ritaya, kwaga gũkorwo nĩ wekire tũmaũndũ na tũmaũndũ tũu tũtiathire wega. Your faith has made you well. Ũguo nĩguo Bartimaeus erirwo, wĩtĩkio waku nĩguo watũma kĩ ũhone. Wĩtĩkio waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ gũtũma mũciĩ waku ũhone, nĩ gũtũma biacara yaku ĩhone, nĩ gũtũma ciana ciaku ihone na ciana cia ciana ciaku ihone. Kwaga gũkorwo we ona ndũrĩ na ciana hau, no wĩ na ciana cia ciana ciaku, na ciana cia ciana ciaku nĩ ũrĩ na rũtha rwa kũhoera generations and a generation. Job arathimĩirwo nginya generation ya kaigana, ya kana. Onawe no ũhoere rũciaro rwaku, na nĩguo Ngai arũririkane. Bartimaeus nĩ aregire gũikara aiganĩire na thĩna wake. We nawe rega kũiganĩra na thĩna waku. Thĩna ũcio waku nĩ ũrĩkũ kairĩtu gaka kanini? Ndingĩmenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ, no ndũkaiganĩre na thĩna ũcio waku. Na Jesu nĩ arakũbatara, nĩ arenda mũgĩe na karĩko nake, nĩ arenda mwaranĩrie na mbere ya Ngai. No kũhehenjeka na kũgwa na kwĩrekereria na kwĩitũrũra na kũmwĩra Ngai, nĩ ndoka, nĩ mũthuri, nĩ mwana, nĩ wĩra, nĩ bosi, nĩ mwĩrĩ wakwa Ngai, nĩ hana. Ndagĩtarĩ aroigire mũrimũ ta ũyũ ndũninaga mĩaka 10, ndũninaga mĩaka 5. Who is like God, who knows how to turn around the stories and give you a new story? Praise be to God. Hello. Angĩkorwo nĩ agarũrire rũgano rwa Bartimaeus rĩ, nawe rũgano rwaku. Who is like God, who can turn around rũgano rwa ciana ciaku? Who is like God, who can turn around rũgano rwa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Who is like God, who can turn around rũgano rwa kanitha ũyũ wa St. Monica na rũhe rũgano rwerũ na rũgano rũrĩ na maũndũ? Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ Psalms 51:12 yugaga, restore to me the joy of your salvation and sustain me with a willing spirit. Atĩ Mwathani, njokereria gĩkeno kĩa ngoro yakwa na
na kĩrĩa gĩkenagia ngoro yakwa cokereria, you know, restore to me the joy of your salvation and sustain me, na wĩikarie kwĩrirĩria kwa roho wakwa. Does God restore material things? Yes. Ngai nĩ arestoraga indo ciaku. Nĩkĩ kĩu kĩũrĩte? Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũgĩcokereria. Na rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kũmũcũthĩrĩria. Ona shame nĩ amĩeheragia, ona nĩ eheragia mathĩna marĩa mothe mangĩ marehagwo nĩ mũcukani na agatwehereria, akeheria kĩeha. Na nĩkĩo tũigaga ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ. Gĩkeno gĩaku gũgũkumia cio wa igũrũ ũcio we ndaganjũke meciria makoro yakwa. nĩ maũcothereirie. Kahũra nake agĩtũinĩra akiuga atĩrĩrĩ, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. njaũra mĩrigo yothe, mĩrigo ya ndwari, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. njaũra baba njaũra mĩrigo yothe. Na twacoka twathomerwo ibuku rĩa twathomerwo ũhoro wa Jairus' daughter, kairĩtu ka Jairus. Na kairĩtu gaka nĩ mwaririkana ũrĩa gwathiĩte? Can you remember the story of Jairus' daughter? The father believed on her behalf and the girl was raised up. Kũrĩ ũndũ ũngĩ-believe na wĩtĩkie nĩ tondũ wa mũciĩ wanyu. Mũciĩ wanyu ũgakoraga andũ mahika no kuma. There are a lot of divorces. There are a lot of sicknesses. There are a lot of immorality, drunkardness. Kwĩna maũndũ maya magigi mekĩkaga mũciĩ wanyu. Ũrĩa umĩte, ũrĩa ũhikĩte. Kwĩna kapateni kehoĩ gatindaga gakĩ-present gũka kũmũtisha. You can stand on the behalf of your family. Bwana Yesu asifiwe. Jairus arũgamire nĩ tondũ wa kairĩtu gake na Ngai agĩkariũkia. Jesu eragwo nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ? Nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ? Nĩahonirie andũ atatũ, nĩahonirie andũ atatũ, ũmwe etagwo Lazaro, na kairĩtu ka Jairo. Kaya mwa matathire mũciĩ wa Naeni, ka mũciĩ wa Naeni, kamũtumia wa ndigwa. Wow, that's a very good Sunday school teacher, icio nyĩmbo twacinaga Sunday school, nyĩmbo njega cia gũkũririkania angĩkorwo nĩahonirie rĩ na akĩriũkia rĩ, ithuĩ nawe twagwĩkĩre ũguo, ũkarũgama na wĩtĩkio ũcio, ũkarũgama na wĩtĩkio ũcio. Ndirikanaga harĩ na mũndũ ũmwe twahoyaga nake, ahoyaga akahoya nĩendaga gũthiĩ college na nĩatũrĩte mũno ategũthiĩ. Mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra kĩũndũ gĩatũmire ona niĩ njigue ũyũ wĩtĩkio wake rĩ, anjĩrire rĩmwe ahoyaga akaigua Ngai ta ataramũigua, agakinya sturu atĩ akuhakuhĩrĩrie igũrũ. We ndiũĩ kana nĩ ũkinyĩte sturu ũkuhakuhĩrĩrie Ngai nĩguo atirisi akũigue. Koguo twĩyũrie maũndũ macio. Nĩekaga atĩa? Nĩacokagĩrĩria andũ tawe, nĩacokagĩrĩria indo ta iria twĩ nacio, na nĩacokagĩrĩria mathaa maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye atĩ nĩ tũrĩ na wĩra. We have responsibility. Ithuĩ nĩ tũrĩ na responsibility, nĩ tũrĩ na itemi ritũ rĩa kũnyita. Ithuĩ tũrĩ ta Akristiano. Akristiano a kanitha wa St. Monica
nĩ tũrĩ na wĩra, nĩ tũrĩ na itemi ritũ. Itemi rĩaku nĩ kĩĩ mũtumia ũyũ? Itemi rĩaku nĩ kĩĩ mũthuri ũyũ? Itemi rĩaku nĩ rĩa gwĩtĩkĩra kwĩna gathĩna. Halo, tera ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, ĩtĩkĩra kwĩna gathĩna. Wetĩkĩra kwĩna gathĩna na wetĩkĩra nĩ gagũthumbũrĩte, then ũcoke ũrore nĩ gathĩna ka mũthemba ũ? Nĩ gathĩna ka mwĩrĩ? Is it physical? Is it psychological? Is it financial? Nĩ ka mbeca ĩ? Nĩ ga social ka relationship ĩ? Nĩ ndoimire gĩtanda-inĩ kĩa mũthuri kana njikaraga ka bedroom kangĩ ĩ? Ndugaga tũirio twakwa ndĩ wika ĩ? Gathĩna nĩ karĩkũ? Halo, gathĩna gaku nĩ karĩkũ? Gathĩna ka mũciĩ wanyu nĩ karĩkũ? Gathĩna nĩ karĩkũ? Na mũtikakarore karĩ kanini. Thĩna nĩ thĩna wa mbeca ĩ? Kabeca kena thĩna kuoneka, kabeca kaga nĩguo tũrumanaga, kabeca kaga nĩguo thĩna mũnene wĩkĩka mũ evaluate. Nĩ gathĩna karĩkũ? Nĩ gathĩna ga kĩroho ĩ? Tondũ nĩ twatigire kũinaga nyĩmbo cia hymn hamwe. Nĩ mwaririkana gwitũ twainaga mahũa-inĩ, twanyihagia hwaĩ na kũina. Hello, tukainĩra Ngai. I don't know whether people sing hymns. Andũ mekĩrĩte nyũmba, a poster yakoragwo yugĩte atĩa? Christ is the head of kainyu mũtarĩ nacio icio. The unseen guest and a silent listener. Nĩ mwacieheririe mũgĩkĩra irĩkũ ingĩ, mũgĩkĩra sijui manyau, mũgĩkĩra ngandũ thingo-inĩ, mũkĩeherie yo. Very powerful. Mũciĩ ũcio ndwakoragwo na maũndũ manene, no nĩ wakoragwo neyo na Ngai nĩokaga. Praise be to God. Tondũ rĩu nĩ mwathire kĩrathi kĩngĩ, nyũmba ici Ngai agĩciheanire nĩguo ikĩrĩ thaka. Andũ matikwenda gwĩkĩra maũndũ macio, mekwenda gwĩkĩra maũndũ mangĩ. Let me tell you, life is spiritual. Mũtũrĩre nĩ kĩroho. Kwĩ maũndũ mamwe matarabatara kĩu gĩthomo gĩaku, marabatara ihoya, ũkoina iru ũkahoya. Marabatara we kwĩyuma gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthenya ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, ũgĩkaĩra Ngai, ũkĩrĩra, mũgacemania nake, agakwĩra ũka haha mũrata wakwa. Praise be to God. Kwa Ngai nĩ kwega, kwa Ngai nĩ kwega, kwa Ngai nĩ kwega. Ta wĩ imagine ũkorwo ndũwaine na Ngai, mũtũrĩre ũcio ũngĩhana atĩa? Seize the opportunity. Thoma kĩrĩkanĩro, ciĩranĩro iria ciothe atwĩrĩire, claim them at night, claim them during the day, as you walk, as you drive, claim the promises of God. Praise be to God. Tigai kuga icio ikiremagwo nĩ aya kĩroho. Kaĩ we ũtarĩ wa kĩroho? No wakũhenirie atĩ gwĩ a kĩroho na gũtarĩ a kĩroho. Utaenda mbinguni ukute Mungu alikuwa amekuandalia familia noma, amekuandalia mambo mazuri, na utasikia kumwambia Ngai ndikĩcoke kũrĩa thĩ hanini, wĩrwo nĩ Paul sa yako uwezi rudi. The other one, no mũhaka break, unekage, uthuthĩke mbere ya Jehova. Tiga gũtinda hau wĩyũmĩtie, ona andũ mangĩhũra hĩ gũkũ ndũngĩhũra. Tiga gũtinda gũkũ wĩyũmĩtie atĩ ona andũ mangĩrũga ndũngĩrũga. Ngai, ũngĩmenya Ngai ũyũ warũga, wamũinamĩrĩra, wakoma flat, angĩeheria gathaa kamwe ga tũtũ. Nĩ mũranjigua? Tũthuthĩkange, tũmwĩre, na ndũgekĩre cukari kana wĩke atĩa, mwĩre haha nĩho gathĩna karĩ ka bamĩrĩ yakwa, haha nĩho gathĩna karĩ, Jehova ũka ũtũhonie. Honeria ciana Ngai, honeria generation, ũgakuo ũtige generation yaku ĩhana atĩa. Thaa ici wagĩrĩire gũkorwo ũhoete mahoya me mĩaka ta 20 mbere yaku, kana mĩaka 40 kana 100 mbere yaku. Gwĩraga andũ a Gĩthũngũ, kĩmwana gĩakwa kĩranjĩrĩte mũthenya ũngĩ kĩa mĩaka 10 kĩ last born, kĩranjĩrĩte mamu, na rĩu rĩ ingĩhikia mũthũngũ hena thĩna? Ndiramũrĩa hatirĩ thĩna,
Ndĩramũria ndeto icio cio imako tondũ nĩ ngũiguire ũtukũ ũkĩhoera. Ulikuwa unaomba, unaoniombea mpaka my generation, my wife, my children. Endi ndiramũra endi tondũ we ũkahikia mũtumia. Twaga kũmera ũguo rĩ, marĩkoranaga na imwana ikamera onawe no ngũhikie. Makambĩrĩria ũhoro wake wa ũngeism. Nĩwaigua ndeto icio? Nĩ ũkahoya makĩiguaga. Makamenya kũu mũndũrũme ahikagia mũtumi, mũirĩtu ahikagio nĩkĩ? No rĩu inyuĩ nĩ gũtindaga mũgĩconokithia. Mwaga kwĩra ciana ici citũ ikerwo no. Maga kũrutwo ndeto ici ikerwo no. Makinya macukuru mathĩna marĩa maihũrĩte kũu nĩ manene mũno. Njĩrĩgĩte kũgĩa na kĩngĩ kĩnjĩraga kĩonaga imwana iria ingĩ igĩthiĩ ũguo gĩkaigua nĩkĩo kĩrenda. What am I saying? We have a responsibility. Girls should know. Magĩrĩire kũgimara. Mone athuri a kũmahikia. Imwana ciagĩrĩire kũmenya cirĩ nini. No rĩu na warĩ a kũmatara rĩ, nao nĩ mathire. Macohi-inĩ. Nĩ mathire. Nĩ mombanire. Nĩ mombirwo. Ũgakora ciana itirĩ mũndũ wa gũcitara, wa gũcihekĩrĩra. Tondũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũcio rĩ, naguo mena gũkũ nja. Ngai rĩ arĩ na bata na ithuĩ. Tũtingĩũrĩra. Mwĩre niĩ nĩ ngwenda kũhona. Ngai nĩ ndoka. Maya maũndũ ngoretwo ngĩka. Ndĩ wika. Niĩ honia Ngai. Honia na ũhonie family yakwa. Honia generation thĩna ũrĩa tũrĩte ũkinye mũthia. Do you know amwe anyu nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo gũtigithũkania rũrĩra rwa mathĩna ma mĩciĩ ĩmwe. Wĩtĩtwo ũrĩrĩre family ũtigithũkanie, yani ũtinie rũrĩra rũu mam ta ũrĩa mũciari mũtumia rũrĩra rũtinagio, abriko kodi etinagio, mwana na nyina mageka atĩa? Do you know it's possible? Kansa yo mũraiga atĩ kwanyu anga tataguo akagukagua kwire nĩ kansa anga yako anga nake ũcio ũngĩ kwire nĩ yako. Speak to the cancer. Speak to it. Speak to the viruses. Speak to them. Speak the word of God. Claim your healing. Claim total healing for your family. Neyo ya ciana ciaku na generation. We ũngĩkorwo nĩ ũgereire mathĩna, uga you will be the last one. Generation ĩyo ĩngĩ ĩgũka ona ũngĩgakorwo ndũrĩ ho matikagerera maruo marĩa wĩkĩte atĩa ũgereire. Nĩ mũranjigua? Confess. Ubora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa thĩna-inĩ waku. Arĩria brokenness ĩyo. Arĩria wĩra ũcio ũtaraigua ũrekĩrwo mbeca na wĩra ũcio ndũraigua. Warĩrie. Waũhingũra rũcinĩ warĩrie. Confess the word of God to that business. Confess the word of God kwĩ mwana ũcio ũtarakũigua. Ũkĩmũtũma cukuru mũtũme na kiugo kĩa Ngai, agĩcoka mũingĩrie na kiugo kĩa Ngai. Confess the word of God to your bosses. Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũcenjia. No wewe na matharaita, because the word of God is our weapon. The prayer is our weapon. You have the missiles, but you are there. You don't know how to use them. Use it. Claim the word of God. Claim your promises. Claim your healing. Hana wa Erikana atũraga kĩgongona-inĩ. Arĩraga Ngai akire atĩa? Akĩmũrathima. Naomi na Ruth ndirathomaga rũgano rwao this week. Very beautiful story. How God restored them. God restored them. Praise be to God. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Gũtirĩ ona ũmwe Ngai atangĩka atĩa? Hingũra ngoro yaku, tondũ we wahota gũkorwo we nĩwe ũtakuĩte, nĩwe ũkũrathimithia family yanyu. We ũtakuĩte nĩwe ũkũruta family yanyu mathĩna-inĩ ma mĩrimũ, mathĩna-inĩ maingĩ. Na Ngai nĩoĩ kũhonia, na Ngai nĩoĩ kũhonia na kũhonia na kũhonia kĩa biũ. Kũhonia na kũhonia kĩa biũ. No ũkorwo wĩ hau na nĩ wagũire, warĩ mũhonoki na nĩ wagũire.
you backslid, Ngai nĩ aragwĩta rĩngĩ ũcoke kiugo-inĩ gĩake na nĩguo akũrutĩre wĩra mũtheru. Wakorwo ũrĩ hau na ndũrĩ waheana mũtũrĩre waku kwĩ Jehova, Jesu ũyũ nĩ mwega, nĩ mũrũthi wa Yuda, aguruma mambo makubwa inatendeka. Huyu akiguruma maneno yako inaenda sawa. Huyu akiguruma magonjwa inapotea. Huyu akiguruma anatuinua, anatuhifadhi, anatupatia maisha mazuri. Weneane kũrĩ Jesu na ndũkarege. Ũka kwĩ Jesu. Mwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesũ mwene nake kuuga njoo tũgakena mũno ma twagĩrĩirwo gũcoka kwagana tũtũre nake ũhonokia tene ona tene. Wahota gũkorwo ũrĩ haha na ũkoretwo ũrwarĩte, ũkoretwo ũthĩnĩkĩte mũno na mĩrimũ ya ngoro, mĩrimũ ya meciria, mĩrimũ ya mwĩrĩ, wakorwo ũtitikanĩtie maũndũ maritũ mũno magũthumbũrĩte, mathumbũrĩte bamĩrĩ yaku, mathumbũrĩte ciana ciaku, mathumbũrĩte rũciaro rwaku, mathumbũrĩte andũ arĩa marĩ hau mbere yaku. Wahota gũkorwo ũrĩ hau na nĩ ũrera Mwathani Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩrĩra tha, ndĩrĩ haha na nĩguo ũndathime, ndĩrĩ haha na nĩguo ũnjokererie, ndĩrĩ haha na nĩguo ũnjehererie mathĩna maya. Wage gũkorwo ũrĩ haha na ũkoretwo na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, maũndũ ma indo, maũndũ ma mbeca, maũndũ ma macira, nĩ tondũ wa indo ciaku, na nĩ ũrera Mwathani Jesu mũrũ wa Daudi, ndĩrĩ haha njiguĩrĩra tha, ndĩrĩ haha ndathima, ndĩrĩ haha njokereria. Wahota gũkorwo ũrĩ haha ũtũũraga na maratathi, ciana ciaku itũũraga na maratathi, nĩ wacithomithirie na itirĩ ciona mawĩra, mĩrango nĩ ta yahingirwo nĩ Saitani. Ũrĩ haha na ũraiga atĩrĩrĩ, Jesu mũrũ wa Daudi, honia mũciĩ wakwa, honia ciana ciakwa, honia bamĩrĩ yakwa, tũhonie Ngai. Nĩ tũrũgame na igũrũ ũkĩaragĩria ngoro yaku, ũkĩraga Mwathani amĩhonie, ũkĩraga Mwathani amĩcokereria. Hingũra kanua gaku, ũgĩe na wĩtĩkio, wĩtĩkio ta wa Bartimaeus, wĩtĩkio ta wa the father ta wa Jairus, wĩtĩkio ta wa Hana, wĩtĩkio ta wa Naomi na Ruthi, wĩtĩkio ta wa Jobu. Ũhingũre kanua gaku wĩre Mwathani, ngoretwo ngĩthiĩrĩra maya na marĩa mangĩ, na niĩ mũrũ wa Daudi nĩngwenda kũnyitĩrĩrwo nĩwe na kũrathimwo nĩwe. Ndirikana Mwathani, rathima bamĩrĩ, rathima ciana, rathima mawĩra maku, ĩra Mwathani akũririkane, anaririkana, aneka, we tiwe wa mũico, arĩ na ihinda rĩa gũkũririkana. Hingũra kanua gaku, ndũgakire, ndũkende gũkirio, ndũkende gũkirio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ndũkende gũkirio nĩ andũ a kanitha, ndũkende gũkirio nĩ nguo ya Mothers Union wĩkĩraga, ndũkende gũkirio nĩ status ciaku, atĩ we tondũ ũrutaga wĩra kũna ndũkwenda kwaria. Hingũra kanua kau gaku wĩre Mwathani, nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũririkana, nĩ ihinda rĩega rĩa kũririkana ciana ciaku, nĩ ihinda rĩega rĩa kũririkana mwĩrĩ waku ũcio ũtũũrĩte ũturĩte, ũcio ũkoretwo ũgĩgũthĩnia na ndagĩtarĩ mararora matirona mũrimũ. Hingũra kanua gaku wĩre Mwathani akũiguĩrĩre tha. He is ready, nĩ arĩ na hinya wa gũtũiguĩrĩra tha, nĩ arĩ na hinya wa kũhonia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ikonomĩ rĩagĩrĩre na nĩguo tũhũne. Nĩ arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ manene, nĩ arĩ na hinya, nĩ arĩ na hinya, nĩ arĩ na hinya. Ngai witũ, Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na nĩ cia amina. Nĩ ndahoera aciari aya Ngai, nĩ ndahoera anake aya na airĩtu, nĩ ndahoera Mwathani andũ aya marũgamĩte haha, na nĩguo tũkwĩre Mwathani, kũrĩa gũkoretwo gũgĩtura, kũrĩa gũkoretwo tũrĩ na ironda cia ngoro, kũrĩa gũkoretwo tũrĩ na ironda cia meciria, tũkwĩre
tukuanĩtie Mwathani, tũtihotaga kuohanĩra, tũkuanĩtie muku Mwathani, tũkoretwo tũrwarĩte ihinda inene, nĩtwereana kũrĩ we, nĩtweyaũra Ngai, nĩtweyaũra Jehova, nĩtweyaũra Ngai, na nĩguo tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩtũrahoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ Ngai iria ciatiganire, bamĩrĩ iria andũ makoragwo marĩ hamwe matiaranagĩria rĩu Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩtwacirehe mbere yaku Mwathani, nĩtwahoera ciana arĩ na nyina a maitũ Jehova, nĩtwahoya Mwathani ũcokererie bamĩrĩ ici rĩrĩa athuri matiganire na atumia ao na magĩthiĩ Mwathani kwĩyethera maũndũ mangĩ. Nĩtwahoya ũcokererie bamĩrĩ ici, nĩtwahoera andũ othe a kanitha ũyũ wa St. Monica arĩa mekuo na arĩa matarĩ kuo Ngai, Mwathani cokereria biacara ciao. Nĩwe watwĩra nginya na indo citũ nĩũcicokagĩrĩria, mahe kĩndũ na kĩngĩ Ngai, mahe matukũ maingĩ ta Ayubu Jehova, mambararie nĩ tondũ nĩwambararagia. Cokereria kanitha ũyũ, cokereria Kristiano othe Ngai, no meke maũndũ ma ũtugi na ma magegania. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwadeclare we are healed, we are restored, we are whole in the mighty name of Jesus Christ. Arĩa marĩ na mĩrimũ Mwathani ĩramathumbũra na kũrĩa mbeca ciao, atĩ maikaraga makĩonaga mandagĩtarĩ Jehova, twahoya ũmaririkane, ũmaiguĩrĩre tha, no twarane rũgendo rũu hamwe nao, no mahe ũtorania, we tondũ nĩwe ũtoranagia. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, rathima ndungata yaku Atikon na bamĩrĩ yake Mwathani, nĩ tondũ weka ndungata yaku wega, rĩrĩa arĩambararagia moko make akĩrathima ndungata ici Jehova, nĩmegũikara marĩ arathime, nĩmegũikara mahonete, na nĩmegũikara mekĩtwo wega nĩwe Jehova. We bless your holy name, we exalt you Abba Father, for there is none like you. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Nĩonjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ, nĩũhonokagia ihuhũkanio-inĩ, ndĩna hinya ndĩ cianda-inĩ ciaku, nĩũndeithagia marĩa itangĩhota. Just kiraki mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe, tũkiraki mbere ya Ngai. Tũrĩ mbere ya Ngai toguo twahoya Mwathani atũhũthĩre tũtuĩke indo cia kũhonia na gũcokereria. Tũhoe Mwathani ciugo iria tũkwaria ikorwo nĩ cia kũhonia na gũcokereria. Tũhoe Mwathani maũndũ marĩa tũkwaria kiumia gĩkĩ macokererie bamĩrĩ na marehe kĩhonia ona kũrĩ mawĩra marĩa tũrutaga. Tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa ciana citũ na ciana cia ciana citũ iria ikũhinga gĩthomo kiumia gĩkĩ, na tũhoe Ngai nĩgetha amahe tha cia rũgendo, amagitĩre na amamenyerere. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe indo cia kũmaikaria hĩndĩ ĩno megũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ, ona kana megũkorwo marĩ hamwe na ciana citũ. Tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, nĩgetha Mwathani athiĩ akĩmahonagia, ona athiĩ akĩhonagia biacara citũ. Tũhoe Ngai ahonie mĩĩrĩ itũ, ahonie meciria maitũ. Kũrĩ maũndũ marĩa matũthĩnagia, marĩa matũmaga tũkĩre ũtukũ twambĩrĩrie gwĩciria, marĩa matũmaga
tunyue ndawa nigetha tuhote gukoma tondu tungiaga kunyua ndawa tutingikoma. Tuhoe Ngai maundu maria matwagithagia gikeno, ona twina indo tukaremwo ni gucihuthira na gucikenera. Indo icio igeteithagia na andu aria angi, no ithuĩ tukaremwo ni gucikenera. Tuhoe Ngai kuri maundu maria twamwihokeire kiambiriria kia mwaka uyu, tumucokerie ngatho ni undu wa maria ekite, ona kuri maria tuthiete na mbere kumwihoka na kumweterera twikire. Ngai aturathime. Onawe ugaga iguru niria gukireire, Jehova roiga riu getige kumaka, nyamukiriro giaku nigikinyu iguru, kunyamarika gwaku gukamukinyira. Ino ni ndumiriri yumite matu-ini, yaroiga niarenda gwika undu mweru, utuko wa mathina ukinye muthia, guo mwihoko waku riu ni muhethuku. Onawe ugaga iguru niria gukireire, Jehova roiga riu getige kumaka, nyamukiriro giaku nigikinyu iguru, kunyamarika gwaku gukamukinyira. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kuona kĩrĩro gitũ na kũnyamarĩka gwitũ. Thiĩ na mbere kũhonia rĩrĩ itũ, meciria maitũ na ngoro citũ. Thiĩ na mbere kũhonia bamĩrĩ citũ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Andũ arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ũkai nĩgetha tũhoe, acio angĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũhothi. Arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya ngatho ũkai nĩgetha tũhoe. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩona itĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩona itĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tũinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Mwĩhokome werũ-inĩ, rĩrĩa wamoirĩrie mĩgate ta mbura, ũkĩrerwo ũhoro makuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tũinaina
Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ndungata ici ciaku. Kũrĩ maũndũ manene marĩa mararora thutha makona marĩa ũmekĩire, hatĩka cia mũtũrĩre ũthiĩte ũkĩmakĩragia, makoimagara ũkarathima wĩra wa moko mao, biacara iria mathondekire Mwathani ona rĩu mataracihũthĩra no ũrathiĩ na mbere gũcirathima. Ũgacokia mahoya makoretwo makĩhoywo nĩ ndungata ici, ũkamarathima na irathimo cia mĩthemba yothe, ũkamahe kĩrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie, na ũkamatua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhotete kũmatua. Ngoro ciao ikahotwo nĩ wendo waku, ikahotwo nĩ ũrĩa Mwathani ũmekĩire, nao magoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o ta ndungata yaku Hana, magũcokerie ngatho, makwĩre nĩ wega, na matinoka moko matheri. Nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa manyitĩte na moko kana kĩrĩa matũmĩte na thimũ, na nĩ marakwĩra nĩ wega. Andũ aya Mwathani ũkarathima mawĩra mao, makona umithio, magacoka magoka na gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kiugo gĩaku mekwenda gwathĩkĩra. Na thengio Mwathani nĩ tondũ andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku nawe nĩ ũmarathimaga. Ihoya ritũ kũrĩ ndungata ici ciaku no ta rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jabethu, atĩ narĩ korwo Mwathani warathima andũ aya o kũmarathima. Ona rĩu kiumia gĩkĩ Mwathani narĩ korwo wa marathima oro kũmarathima, ũthiĩ ũkĩmararamagĩria mĩhaka, ũthiĩ ũkĩrathimaga wĩra wa moko mao, ũthiĩ ũkĩmatheremagia kũrĩa marutaga mawĩra ona kũrĩa mandĩkĩtwo. Bĩba yaku ĩkorwo ĩrĩ hamwe nao, kũrĩ andũ arĩa mamandĩkĩte ona kũrĩ andũ arĩa mahũraga biacara hamwe nao. Andũ aya Mwathani wona wa marathima na wa mararameria mĩhaka, guoko gwaku gũcoka gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩao nĩgetha matigakinyĩrwo nĩ ũũru. Andũ aya Mwathani makiumagara moimagaraga marĩ andũ marathimĩtwo, magĩikara maikarage marĩ andũ arathime. Aya Mwathani mahe kĩrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie, no matue kĩrĩa owe nowe ũngĩhota kũmatua. Andũ aya Mwathani nĩ twamarathima nĩ ũndũ wa mĩhothi ya ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10, ona kũrĩ magongona marĩa mangĩ mothe mangĩenda kũruta magĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani ũmarathime na ũmeke wega, na nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai no gũtũra ũrĩo Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tũrũgame na igũrũ, mũrigitie haha, mũrigitie haha nĩ tabibu wa karibu. Twere Mwathani athiĩ na mbere gũtũrigita. Twĩraga ndeto njega, mũigue mũgambo wake. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩega ta rĩĩtwa rĩa Mũhonokia, nĩtũgathe rĩĩtwa rĩake.
wa nyũmba yaku wĩna matanya mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩũkwenda gũtũhonia Mwathani. Honia bamĩrĩ citũ Mwathani, kũhĩtũkĩra iheo ici twaheana mũthenya wa ũmũthĩ, cigĩthiĩ gũtungata wĩra waku Ngai witũ. Ũgĩthiĩ na mbere wĩra waku Mwathani, ona ithuĩ wĩtĩkĩre kũhonia bamĩrĩ citũ na andũ aitũ, o hamwe na mawĩra maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya, nĩgetha twĩka nyũmba-inĩ yaku tũka na kĩndũ tũgĩũka nakĩo, nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku. Wĩtuoe Mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtũrathima, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Rekei tũikare thĩ o ndagĩka ĩmwe tu. Matangatho macio mangĩ mothe nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũmenyithia igũrũ rĩamo. Ngwenda o kũmũmenyithia ũhoro wa ũhiki wa Irene Wairimũ. Nĩ mwana wa Naomi Wanjikũ na nĩ wa kanitha wa All Saints Naivasha, makĩhikithanio na mwanake ũgwĩtwo Patrick Kĩmĩri. Nĩ mũriũ wa Jackson Njoroge na nĩ a kanitha ũyũ wa St. Monica Mũgumo-inĩ. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩngĩgiria Irene Wairimũ na Patrick Kĩmĩri mahikithanio na ũhiki mũtheru o ta ũrĩa ũrĩ watho wa thirikari na watho wa kanitha, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere kũmũmenyithia ũhoro wa ũhiki ũcio. Ũhiki ũcio ũgakorwo ũrĩ gũkũ kanitha-inĩ mweri 17 mweri wa kanana kuma thaa 4:30 cia rũcinĩ. Obici ya mũtungatĩri nĩ hingũre kiumia gĩothe. Ũngĩenda gũka nĩ ũgũteithĩka. Nĩ tũgũririkania aciari arĩa mwĩyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa gũcũkũra. Ũhoro ũcio nĩ ũkahanĩka mweri 25 thaa 8 cia mĩaraho. No tũrathiĩ na mbere kũharĩrĩria ciana citũ nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko. Nĩ tũgakorwo na kũgeria ciana icio mweri 11 na tũcoke twĩke rihazo mweri 18 na macoke moke maigĩrĩrwo moko mweri 24 gũkũ kanitha-inĩ. Angĩkorwo ũrĩ na mwana waku kana mwana wa mwana waku, thiĩ na mbere kũmũharĩrĩria. Angĩkorwo umĩte kanitha ũngĩ na nĩ ũrĩ na matanya ma kwenda gũtuĩka wĩ wa kanitha wa Anglican, ĩtĩkĩra kuoya fomu nĩgetha ũhoro ũcio tũkũharĩrĩrie. Tũkũririkania aciari ũhoro wa gũtonyio gwa ciana citũ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Brigade ũrĩa ũgakorwo ũkĩhanĩka mweri 8 mweri ũyũ wa kanana, mweri ũyũ tũraingĩra wa kanana, na igongona rĩa gũtonyia ciana thĩinĩ wa Brigade rĩgakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa CITC, nĩkuo rĩgakorwo rĩrĩ thaa 3 cia rũcinĩ mweri 8. Athuri arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa kũingĩrio thĩinĩ wa gĩkundi gĩa athuri, rihazo ĩgakorwo ĩrĩ kuo mweri 10 mweri wa kanana mweri ũyũ tũraingĩra. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũtũhete irio nĩ ũndũ wa kũrĩithia ciana mweri ũyũ ũroka, na arĩa mũrĩ na matanya ma gũtũhe no tũracokia ngatho. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũhe nĩ ũndũ wa kũrĩithia ciana, nĩ twakena na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ tũrĩkorwo na VBS. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩa ciana hĩndĩ ya holiday kuma mweri 19 nginya mweri 23 mweri wa kanana. Ĩtĩkĩra akorwo ndwĩyandĩkithĩtie mwana ũmaharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. No tũgakorwo na mentorship ya teenagers kuma mweri 7 nginya mweri 10, na teens marĩũkaga kuma thaa 3 nginya thaa 10, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmaharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Teens Sunday ĩgakorwo ĩrĩ kuo mweri 11 mweri wa kanana. Tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana material nĩ ũndũ wa project, nĩ tũrĩ na bahasha rĩu irĩkoragwo irĩ kuo. Bahasha ici nĩ irĩkoragwo na ushers wona wenda kũheana nĩ ũndũ wa development.
no ukorwo nĩ mbeca cash kana pay bill kana nĩ ceki kana akorwo kwenda kũheana material kĩrĩa ũgũtũhe nĩ tũgũkena. Bahasha ici nĩ igũkorwo irĩ kuo na no woe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Gĩkundi gĩkĩ gĩa kũina na gũthathaiya Ngai nĩ macemanagia mũthenya wa Saturday, thiĩ na mbere kũmahoera. Kwaya ĩcemanagia mũthenya wa Wednesday, thiĩ na mbere kũmahoera. Nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya atumia ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Wednesday thaa 11:30. Rĩu gũkoretwo gũgĩũka atumia atatũ tu, rĩu ndiramenya aya angĩ magaga gũka nĩkĩ, no nĩ mũrĩkũririkana atumia nĩ mũthiaga ngwatanĩro, no rĩu ĩkoretwo ĩgĩũkwo nĩ atumia atatũ. Wednesday marĩ atatũ. Please rekei tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ta atumia tondũ nĩ tũrĩhoyanagĩra. Mahoya maitũ ma matũũra megũkorwo mahana ta ũũ. Ephesus magacemania mũthenya wa Tuesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30. Bethlehem magacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday thaa 10:30. Jerusalem magacemania mũthenya wa Thursday gũkũ kanitha-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Bethany magathiĩ gwa Susan mũrĩithi, nĩ tũkũmwĩra andũ a Bethany Susan kũrĩa ikaraga, na magacemania thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Judea magathiĩ kwa Joseph Githae Friday thinacara cia hwaĩ-inĩ. Andũ a Galili tũgacemania kũrĩa School for the Blind thinacara na nuthu, na Bethsaida tũgacemania kwa Grace Waithaka mũthenya wa Friday thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mwambĩrĩirie gũthiĩ ngwatanĩro cia mahoya. Ngai amũrathime. Nawe ũtarĩ ũrambĩrĩria na nĩ ũbangĩte kwambĩrĩria, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarĩria mweri ũyũ wothe ũkoretwo ũgĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ. Na rĩu Mwathani nĩ twakũnengera bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku, na nĩgetha ũthiĩ ũgĩcithondekaga nĩgetha ihanane na ũrĩa we ũngĩenda. Kũrĩa kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ, thiĩ na mbere kũheana kĩhonia, no thiĩ na mbere gũtũtungatĩra. Tũkĩingĩra mweri mwerũ wa kanana, nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Baba. O ũguo twaranĩte na ithuĩ mĩeri 7, ona rĩu mweri ũcio wa kanana tũkũingĩra, no tũkwenda kwĩiga moko-inĩ maku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria. Ũtũririkane kũrĩ maũndũ marĩa tũragerera na marĩa tũkwĩhokeire, kũrĩ maũndũ marĩa Mwathani ũthiĩte ũgĩkaga na nĩ ũthiĩte ũgĩtũcokagĩria, kũrĩ mahoya ũiguĩte, ona kũrĩ maũndũ wĩkĩte tũtakũhoete na nĩ mahanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũrathime na ũtwĩke wega, tondũ Mwathani nĩ ũtwenda na ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Tumagarie na kĩrathimo gĩaku. Rĩu tũkĩinũka ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twacemania gatagatĩ-inĩ ga wiki kũrĩ ngwatanĩro cia mahoya, na twacemania mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Ũtũrathime na ũtwĩke wega. Mwarĩ wa ithe witũ Mary agĩcoka kũrĩa St James Buruburu, twamũhoera wega waku na kĩrathimo gĩaku hamwe na mwendwa wake mũtungatĩri Kenon hamwe na ciana ciao. Twamahoera favor yaku, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Mary arĩikaraga agĩgeragia kwaria ũhoro wa mĩciĩ, ũmũhũthagĩre o ta coro, na nĩgetha mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩharaganĩte na ĩmwe ĩngĩharagana ĩcokanĩrĩrio na ĩgitĩrwo nĩwe. Ũrathime ũtungata wake na ũrĩa atungata mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ, ũmũrathime na ũmwĩke wega. Rĩu ithuĩ othe Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ twarana hamwe na ithuĩ. Rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, aromũgitĩra na aromũmenyerera. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha eherie kĩeha gĩothe mbere yanyu. Mwathani witũ aromũrathima kũrĩa guothe mũgũthiĩ kiumia gĩkĩ, aromũtũngia mũnyaka wake. Mwathiĩ kũmatha, Mwathani witũ arotũma muone. Mwaringaringa mũrango, Mwathani witũ aromũhingũrĩra. Mwaturia maru kũhoya, Mwathani oroigua mahoya manyu na mũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie.
aromwehereria undu wothe ungituma mugie na kieha, aromwehereria undu wothe ungituma murire na muigue ruo. Mwathani witu aromuhe gikeno na aromutua kiria gutari mundu ona umwe ungihota kumutua. Aromuhe mieremano, arorathima wira wa moko manyu, arorathima ciana cianyu cia anake na cia airitu, arorathima aciari anyu na aria muciaranĩirwo nao. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũkiuma gĩikaro gĩkĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ĩrĩa theru, tũke twĩharĩirie. Anake ũkĩrai, no mũhaka tũkĩre nĩgetha tũrũgamĩrĩre bamĩrĩ. Anake ũkĩrai tondũ nĩguo